Ĩ maya mena mbara no anga magĩũkĩte. Matikinyĩte. Ĩ. Ĩ, koguo andũ nĩ marauga nĩ wait and see. Atĩ marĩa meku matibataire kuongererwo ona ndururu. Ah, it's like we don't know this government. No igue anĩra yuge nĩ makatia. Nĩ mongererwo. Nĩ mongererwo. Na nĩ ma na ũigue nĩ moka me wanu kĩ 178, ũigue nĩ moka me 170 kana me wanu na kĩ na kũ, ũigue nĩ magĩũka 200. Kĩũndũ ta kĩu. Na mathĩna ma andũ kĩ no ithuĩ makoraga. Tondũ mbara ĩyo nayo ngwĩciria onayo bũrũri wa Amerika rĩ, ndũrecirĩtie ũguo, na ngwĩciria ona kwĩ kũndũ kũretia regime change. I think America nĩ kũretia regime change. I tend to think so. Ona ti Iran. Na Iran by the way makĩũmĩtie tondũ moragĩrwo Khamenei rĩ, atagwo Khamenei. Khamenei. Ĩ, oragwo rĩ, maroire mũriũ maramwĩkĩra hau. Ĩ, kuonia America yu. Na nä ndä he andä må ndå ũrageretie kwambĩrĩria ũracamarizĩte maũndũ marĩa mangĩhanĩka rungu rwa Khamenei rĩu son, the son, son, the son now. Tondũ baba wao nĩ aroragirwo, mamu wao, mũtumia wake, anga na cousin yake, acio othe nĩ moragĩtwo. So akĩingĩra hau akĩstro ta mũnene kana mũtongoria kũu rĩ, retaliation ĩrĩa angĩkorwo enayo kũrĩ US. Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nduru za kuaminika nĩcio ciĩtagwo nduru za kuaminika. Nĩ kũratuĩka no akorwo e mũru gũkĩra ithe. Nĩguo kũratuĩka. Na nĩ gũkĩrĩ na ũhoro kũragĩtuĩka atĩ Iran nĩ ĩrerutanĩria, na Iran kũratuĩka ĩna drones makĩria ma 70,000 drones iria ĩrahũthĩra cia kũrũa nacio. Na kũratuĩka as of now ĩhũthĩrĩte 3,000 peke yake. Koguo 67 ĩ nacio. Na drone ĩyo rĩ, Iran kũratuĩka atĩ ĩhũthagĩra kĩndũ around $35,000. $35,000 kũmĩ produce. Nao America marahũthĩra kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa marahũthĩra nĩgetha kũrũgamia drones icio rĩ, kũratuĩka nĩ nguonete handũ mekwandĩkĩte magakiuga marahũthĩra missile ya $4 million to shoot that drone down. $4 million. Mashuti drone ya 35,000 dollars. So it is not making kĩndũ gĩtagwo economic sense. Ĩ, ona nĩ nguonete mũndũ makiuga atĩ mbara ĩno US thaa ici ĩhũthĩrĩte $11.6 billion. Manegenete makenda gũthũka mũtwe kũrĩa America, anene kĩrĩa betagwo kĩmbunge, Congress, manegenete, maranegena makiugaga ona matiũĩ mathire Irani gwĩka atĩa, matiorĩtio, na nĩ kũratuĩka atĩ they are using almost a billion per day nĩ ũndũ wa mbara ĩno. Na nĩ makarigwo na magakĩyũria nĩ ĩramaguna nakĩ, tondũ mathĩna marĩa me America nĩguo nĩ maroneka ta me maingĩ gũkĩra marĩa me Kenya. Rĩu reke tweterere tuone, tondũ America nayo wambe ũmenye mambire makĩgũtha Nicolas Maduro, makĩmweheria gĩtĩ-inĩ nĩgetha makue maguta, nĩgetha macoke moke kĩ Iran. Koguo no makorwo marĩ ona Mara, mena maguta na macoke makorwo atĩ bata wao thĩinĩ wa mbara ĩno yothe, end game yao nĩ maguta. Nĩ maguta. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Reke ĩhĩ, no ndĩreciria ona end game ĩrĩa nene rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Trump rĩ, nĩ arenda kuonia thĩ America is a super power, na gũtirĩ njeci nene thĩinĩ wa thĩ ta njeci ya America. Nĩ gũikarĩte mũno atĩ gũtonetwo kĩrĩa ũhoti. Hinya ũcio mabũrũri macio magĩthukana nĩgetha metwo super powers. Nĩgetha metwo super powers. Rĩu ona kũratuĩkaga atĩ aretereire kuona kana atĩ China kana Russia nĩ mekwaria ahũgũre nyamũ ciake. No ndaramenya ithuĩ thĩna ũrĩa tũkũrĩa, ona angĩũka gũkũ no tũmũhũre na mahiga. Ũrĩa maũndũ marĩa harĩa agũtũtiga. Nĩkĩo ũrauga we. Tondũ nĩ nguonete ona Mũtahi wa Kagwe akiuga nga I think we are losing how many millions nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ indo iria tũtwaraga na kũu na iria ciumaga na kũu gũka gũkũ. Ta rĩu ona bataraitha. Ta rĩu bataraitha, ndũ icio itigũka, tondũ rĩu kana cioka igũkorwo irĩ na goro mũno. Rĩu tondũ ikũgera no nginya igere Strait of Hormuz ĩyo. Muzi ona githĩ to nginya, na githĩ gũtiratuĩka gakĩrĩa kauna nĩ ka Irani, nĩ kao. Na nĩ marahũrire meri ya America nĩgetha maraiga ĩgĩthiĩ kũhĩtũkĩra hau Strait ũcio ĩna maguta. Ĩĩ, nĩ maraugire nĩ maramĩhũra. Rĩu mbara ĩno nĩ mbara ĩroneka ta ĩtangĩthira na ihenya, tondũ nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna guoko kwa Russia. Mũgongo-inĩ wa kĩrĩa? Wa US. Wa Iran. Wa Iran. Ĩ, he guoko kũroneka kumĩrĩte igoti-inĩ na kwarorwo wega kũoneka nĩ kwa Russia. Na nĩ nake mũkore onake ndendete mũthũngũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wamenya no ũnenehe. Na ũngĩneneha, tũreruta wĩra mwĩra mũciĩ. Tũtikahũrwo na nyamũ ĩyo. Ĩkarogoka magũrũ. Nĩ ũndũ wa maguta. Ĩ, to kũratuĩka ningĩ nayo Britain rĩ, Yes. nĩ ĩheanĩte kĩrĩa ciayo, military bases ciayo. Ĩĩ, kũrĩ Iran. Kũrĩ Kũrĩ US. Kũrĩ US. Ĩĩ. Nĩ kũratuĩka ũguo na nĩwamenya rĩu mũndũ ũrĩa warĩtie gũkũ augĩte atĩrĩrĩ, augĩte ithuĩ tũtingĩhutio tondũ tũtirĩ na military bases gũkũ cia kĩrĩa. Cia US, cia Cia US. US. No nĩ wakĩmenya tũkĩrĩ na Johnny. Na nĩ wakĩigua rĩu. UK yahutania ma support US. Ĩĩ. Na nĩ ta rĩu mabũrũri ta bũrũri ta ũcio wĩtagwo Iran rĩ, no wethe kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna weaknesses, ũhũthũ, mabũrũri marĩa ĩngĩhutia na ihenya. Na no ũigue mũndũ ũcio ũretwo Khamenei ũcio ũngĩ. Auga, He kabũrũri ke. Ta ingĩra ngũgũ mabũrũri na nyuki ĩha. Kana gũikĩria njoni icio kanyamũ. Na mena nyamũ ĩngĩkinya gũkũ. Khamenei ũcio rĩ. Ti mũndũ mwega onake. Tondũ ũraigua atĩrĩrĩ, the Americans are using British kĩrĩa? Bases. Bases. Rĩu. Na nĩ tũkĩrĩ nao gũkũ. Nĩ tũmahete kũndũ mecaragĩra na kũndũ meturĩinagĩra. Yes. Maturĩinaga. Rĩu Khamenei akĩraiga, tarora, bũrũri njiguaga wĩtagwo Kenya. Handũ hetagwo Nanyuki. Tarora hau. Nĩgũtheka tũngĩgũtha tũkĩmanengereria kamwe kangĩkinya kũu. Acio kũu gũtikoragwo na maũndũ manene. Acio wĩra wao ũrĩa mũnene nĩ gũteng'era mateng'eraga kũu. Matikoragwo na maũndũ maingĩ. Na mwena ũcio gũtikĩrĩ iria. Rĩu, I don't know, tũtirĩ tũramenya wega rĩrĩa mbara ĩno ĩgũthira. But effect ciao nĩ ikwambia kũbirwo na gũkũ bũrũri-inĩ. Yes. Probably from next month. Effect cia mbara ĩyo ĩrathiĩ na mbere. They will be felt. Ndũkone tarĩ ũhoro wa itherũ. Rĩrĩa bũrũri watuĩka atĩ nĩ kwarwo na mbara ta ici ciatuĩka nĩ ciambĩrĩria rĩ, in one way or another, no nginya mũcabe. We are going to suffer, especially ta rĩu mabũrũri ta macio marahũrwo na hau. Bũrũri ta ũcio wa Kenya na bũrũri wa ũyũ wĩtagwo wa Israeli. Na nĩ ũkĩra nĩguo ũrehete maũndũ maya mothe. Rĩu koguo Americans by the way o ti akenu. Aca. Kũratuĩka ona opinion polls iria ciĩkĩtwo, they are unhappy. Ĩrahana ta o Trump na andũ arĩa mamũrigicĩirie tu tarĩ o tu marasupport ũhoro wa mbara ĩno. Yes, yes, yes. The common, matireka atĩ no rĩu andũ aitũ nao nĩ marakena mũno arĩa mena kũu. Tondũ nĩ mambĩte kũriganĩra. Ũrĩa merĩtwo nĩ makũingatwo. Arĩa marahũndũragwo nĩ mambĩte kũriganĩra. Aida kũriganĩra. Asante sana.